Urocira buhanini ate amengoa. Ndehikire Bible yakwa. Getiga kirathi gigithii na mbere mandorete. Igongona rigithii na mbere. Program githii na mbere apostle. And I walked. Na ngigwa iguru niriandekia. Na ritiri nani. Omothi ucio ti thina. I don't care which language I speak. Koni omothi I'm mature enough giathongire na gikoyo ro kuigwa igurete kugwikare. Na gicoka kumenya na thutha ucio ni ndiagititwo nundu wa thungu. Riu ni thia kwao ni uyo kugahunjia na gikoyo o mathinike. Tondu ndio ni thina wa ora mekuigwa. Ona baba mutheru president Uhuru ni gwetha rothera kumkaramani. Ariye gikona ndo githungu na hanini baba mutheru. Ariye ginya handu augire karish. Akeria kama karish. Kigwa era president karish. Diena kwenda mkura tiriri. Iguru ni rekiragira mundu ragweji kariga. Feve kaga ukarigwo kwanjia ha. Ukakora tuli kindu mondo. Arira riri matira kuigua. Kiria wikaga gitirekika. Kiria giciaraga gitira ciara ini mo. Kiria kiikira gitira injiria. Mandiko marauga hoyai ni mukuheo. What you need to pray, it shall be given unto you. Hoya visa ni ukuheo. Hoya biashara ni ukuheo. Hoya nyumba ni ukuheo. Hoya mutumia ni ukuheo. Hoya muthuri ni ukuheo. Number 2. Hoya kwage gucokio ri. Nduohetwo mahoya-ini. Biblia gathi au hangi. Mathai na ni mukuona. Ongathie karura wetane thiko fota hage iho gucoka. Othi kanitha hoe kwage guku. Othi kwara vera ndimongisa kao igirwo moko na raini ndekirio. Na ugo gutiro kondo. Othi kwa apostle agerie kuratha kureme. Ogerie tia kureme. Ndakwira tigana mahoya riu. Riu njiriria kuingira na voya koma. Komatha ndumere riu horithagia ndu. Riu enja kuria mundu thata eno ingendia ingi ukaki. Na biashara ti ngoma. Endia shuka ona mundu ithia aba kwiruta na kihi giake. Muna baje na ciake. Ndongiruta kuruithia na kiene yongithukia. No ngari mandagitari mareturo ina thibitari na university tori ni masajon. Aruithia na mato twakoraga ithuĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ tũthuri twa gĩcagi itũra kũndũ kĩanda-inĩ. Amba kwĩruta na mũriũ. Ĩndaga gĩthũkie. Andũ arĩa marĩ hau kwanja kũrĩ no mũinyui nginya thibitarĩ gũtiakĩrĩ nĩ gũtonya rũĩ. Karoko ga tene. Barabara ndikĩmunyikana tugo gwathiaga. Karoko ga tene mokoraga thuri matarĩ ma thibitarĩ erutĩte na ariũ ake. Nginya akamenya. Gwatonya rũĩ gĩthi gũthererũka 5. Ũkamũkora. Rĩu haha nĩ tugaga gwakinyĩrĩra nĩ hau. Anjĩrĩria kwendia na kũgũra. Mathai wana handu ngiro ni mundu nyenderia kamundu kamuguta gaka kwa influencer tia kuga ni gucamba usaio shamba kirendio edia Mathai ni tutoine na Daudi wa Chris ni ndio kuna tukiria designer ndiramukoni muthenya mwa keni design ndiriko mwathani kaguthia gati ai ndirakora ni hare hoyai kongiaga gokwo ajia komatha na ni ukuona ndugotuke mundu mukigu matha na ni ukuona njiraga kana kundu gakige tafuta pesa utukuna muthenya especially na wina hinya ena chini thiraga vio mundu ni akuraga ruhuho ruikiro gatuka haho harewe ruhuho kwa huka na go kana ciana riu ne makenja ya maraika ngai na ni ruhuho harewe ni ruhuho guka auga ne twathie riu ngahuruke na ni kinyoni Biblia gako hende ndahie gatuika murigo ndahi ni kinyo gitono kwedu kombiro ni gitono wa jana ti gitono uguo gitono tu gya kombiro na hana ni ndahi ukauga Motinja ore meri gweno yangu makano na nidahi. Nyangu makano kwe hende. Matuko mama yake ugaga ngano no wanjigerera ngano ikonia na nigitono. Sewabiri no no muthaka ogwo riu kwedu kombo ningi haha uga ngai mango thete. Urego gukanengi. Nduri muguthe. Mango thete. Thinocio tana kinya hau. Ajereria igwetha Mathai kiria muhoete gikaga Mathai nege kuoneka wanyita ndio ni tucemanie na nyumu kimatha na nikio munaga nie nitikaga anything reke andu mauge ure mariuga kana we jack jack of all trades do anything na ndugakwire kanitha-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩa kanitha ũgĩcuka na cikio wona mĩhothi ndĩraiga nafanya biashara atungatĩria wonaga nginya internationally na atungatĩria kwa nĩ ndĩramahe arũganĩrwo nĩ ngũmũhe na mbere na nĩ ngũmũhe na gĩtahindana na mwĩro ũrĩa tũtũire nake ũyũ Gitau atungatĩria monaga international othe nĩ hauria biashara na nĩ mwena bana nĩ ake nĩ real estate
Nimegoda medagia na maploti na manyumba. Acio muona kama TV ni the big kwa jamaa ya Kenya ni ndio wa Kenya internationally. Amwe mao ni the transport business, age hotel business. No ni mutungati na kanitha makini mandu milioni 2. So kindly okay naga ogikaga model ogikaga uria wikaga mathai na ni mokuona niko neguo hena time ya kuhoya na ya kuruta wera nekyo atwena moiretu DJ ni ndi dono I have never seen this don't need to know you ati kwena DJ kaya ndo kamera muta ketuhurwo selfie DJ wa bere moiretu Sony mother mami tondu mwena uyu ukiate wa senior colleague sime katika nikipika wena wana leo ndio tumenyete leo how tunakata si unekole na dhao najua sweetie najua gasme katika nikipika katika uone haku tira kuheana leo wajinga wameisha tuna mundu na mutigaru wako ikia maido mau te magasi ni kuhoraga garu ni safe tisionokole na kindu gutire mundu me mutigaru wako forwo asa ni athiru leo nakore utureta ni utongoria riwe he akora hari utureta riu tiari ate thia ngoi kareha we no we ukuriha we thie we urihe ugene ha ate hey ahena maudo ate thie wa mutigetiga gukira ibuti nyu murauga mweso kama kediga no pe usoke uge ara gutire uta keu uti hana gatu tukamaromirira buri romagira muthenji riu ni buri ratonga muthenji ni agokohoka ariuma muthenji athutha tondu irimo cikinya cia rume cia kuhuthira runethi riu hani na ndenda kwa encourage ladies riu mutire ile tu kuragirwo guko ile tu maroragirwo gutire mundu igithamo ile gikiwe mondo mboko nyinyi wote ni wanawake wa class inyo muri atumia heshima ndoro wako gucio ni mundu agakurage tondu ore we muharu tondu uri aga muhuko wa mundu mami matia thomire mami ucio muigwa ndorokathi kinya kairwo ni karangu ene me kana intu na torera turi 11 na turi mugunda angikora mutumia wakana intu ni ari mugunda arerete ihe kenda na ile twanari ihe mugwaja na ile twana urenda kujira we how old are you we ka wewe amekaigana negatho tijuku kukitumbura nimetupwa ni dateo ndaithia ile kana guteithia rwaru sije wagojwa ngaya kurathime ugo wekaga no tumana kora tini mafungiwa hao hakuwezekani kufungiwa nyomba ya 10,15 ne jiga nukuruga githari mijengo ne ndiga nukuruga thamaki ne jiga nukuruga thukuma gukerera andu no tondu wa karathi ati ku hips sitangekera thukuma na thukuma igikera gwate ati ku hips irarega mjengo asa mundu witu gutire bia ngarange etiguo gutire bia ngarange ni DJ arafira hana kinya ndane na jeans asa ubito ona kitu kahadu kuga ne DJ I love that. I love these women I see singing. I love what they do. I love women who believe in the work of their hands rather than a man taking advantage of your femininity. Tondu ore mwona tia cheap and simple you are. Okiraja reiza wito let you be a lesson to our daughters na our young ones. RMF University na meshukuru matiko mego kokore kuhora horo ore mekwenda tona we wetu mundu wa tuhu urarekio ni Prado tha igere-ini tha inya ukoyo ni V8 ndwere kiro gukore hete ti moru mono ona gucenjania kenda-ini ni rio kana nduthi tondu ari makiinuki itoka ni igicokire gwa tumia ore riu minukire ona muiritu akwera ni arigagwo ukuro ni V8 warekio ni Prado no gucoka woka we bori iguru wewe ndio hana polisi na matongo hana ndoki tone polisi woka we polisi kinya kutaga nile no ta polisi mundu wako ni polisi kinya leo sena cha kwikari how I urge you mummies who are here adwa kana kamwe twiri show by your efforts
ati you are able kurera ciana ciaku no monie by example ati ndahoya Ngai ni aheaga na ingega mahoya-ini ni nyumiraga kumatha kana ni koroga-ini kana ni omena-ini kana ni kwanirira migunda kana ni kuyuria ngari kana ni kurogotera fundi mecumari hari undu njikaga no mwiri wakwa ndugatuka kurangarangwo ni everybody nigetha ndikana akohe andu mwiri waku kuhuthika huthika ugikena no ti ugithukuma kuri indo ingi Ngai augite ni ngarathima wira wa moko maku no ti wira wa ciega ingi wira wa ciega ingi Ngai ndarathimite no wa moko ni murathi ciega ingi ni cia kurehe ciana no ndukirehe ciana na ciega icio no cietheragia kuria na ciega icio no tuokire no turiaga tina no twariaga na no Turiaga. asa tugateri Pastor Mwangi rome asa wera wa moko niguo murathi akorwo we hana uthomithagie ciana na ciega icio utige umuthi thie umathe Na ni ukona. hoya rau kwarikia maya mothe ringa iciro murango na niguo gwika atia simple ni njukire kumwirira mau matatu mundu hoete akaga kuheo amathite akaga riu gutha wa gutha riu murenda akagutha enja kwa hinguro kametia kwa hinguro kamera ndi haha gwenda mugunda gwenda kanyumba ta kamufia gwenda gakari ta kamirugi gwenda gathayo ta wachega wawiri gwenda wendo gwenda horeri ta wa mburu gwenda maguta ta mamwangi gwenda o mundu gwenda unabii ta wa maina o kiutu we mere winja ndukaigire waingira kon kugutikiragwo ndacokire asa bathie kuu nduguca kugu ndukaingire ringa murango wona wahingurwo mere nengerai thayo nengerai mwana nengerai muthuri nengerai mutumia akwa moko makurutaga na maticokagia ringa kuhingurwo mere ndathimirai moko lakini ucingi waingira ndugucoka no mundu mugi arugama kauga baba ni ndoka na Ngai ndangigutiganĩria. I'm happy for you all. Ngoda kugeta ciugo cio ndimutiga aini ni ingi muno ndona nginya wa muthungwe guku among the rest na ni ngoda na DJ uyu akiruta wira wake wa jigi aigwe ni ekore gwikite it even wa mtingwa it is here mtingwa itself it is here so ni ndikoda kuhuthira mahinda manyu ngomutigana giki 1 hoyai 2 Mathai na ni mukuona 3 ringa murango na ni mukuhingurirwo na mutaukona mandiko wega mathai rĩu arĩa mehaha marutaga wĩra tondũ nĩnjũĩ ingĩ nyune biacara thiĩ muone ona mũrĩa tungatĩri biacara iria cianyu thiĩ muone thiĩ muone Martini ũkĩendia rangi thiĩ wone ũrĩa ũngĩ ũrĩa areka ũtukanagia naguo thiĩ wone ĩtiguo no ũrĩa nake ũrahoya cokerio hi tondũ twĩna andũ arathimĩte mace Ken nĩ intercessor kuna andũ arathime na kĩ na kũhoya nawe thiĩ he na inyuĩ na ringĩte wokĩra we nĩ kũgũthagũtha ũrohingũrĩrwo no understand kũrĩa andũ manyitaga maũndũ ritara rĩa kanyita ndataũkagwo ndaramagĩrwo kanda ingĩ cigũthiĩ na haki na ngobu na nĩ mathai ma biũ aya amathai akuma na gũkũ a rũrĩrĩ rwa mathai mandĩkwĩra kũrĩithia no mwene igua gĩkũyũ mekanithe makĩigua kwerwo atĩrĩrĩ atĩ ringa imũranga na nĩ mukuhingũrĩrwo mathai nĩmo matirĩ nĩ mathai irerwo nĩ ikua Yukani muranyita mari atatu no thene matha no mwene igua gĩkũyũ rĩu kanitha mathomete gũcabe cinema macuka makĩigua ringa imũranga as you go home na rũciũ nĩ njũĩ nĩ Sunday thiĩ mũhũthĩre njĩra icio ithatu ĩno yarema ngereno ĩno yoma ngereno ndũgakue ngoro na ndũkarakarĩre ũrĩa mũrathime ndũkaigue ũru kenera kĩrathimo kĩu Ngai nĩ egũkũgeithia maguta maya ma nyũmba ĩno rĩrĩa twahoya na twamaita thĩ twamaitĩrĩria nginya tĩri ũmũkinyĩte
nigetha ona inyu mugairwo kiundu giki tiri ngai ni wega muno na kwira ngai ukihoya ndaga kuonere ta tiri tanigiri science na ndore meka physics mundu mukuo tito abethi tiri umuthikaga ni exactly tonisi igiri tone pick up imwe ni tanigiri wega mundu igagirirwo iguru ngai ndage kuonera tanigiri cia gugukomera akwagirio handu ngiaka kanyumba mao ngiikara nake wega mura muthuri tanigiri cia gukinjigirira tu gikomero ni tanigiri na gukundeia tanigiri ka ngari tanigiri ka ndara tanigiri ka ibaga na wirungu tu na andu mainuke na manyue makeinuka na angi magienda utuku ucio na arume magi na gitumi gia kwaga kuinuka muthenya ucio tone arera mama no amenye mathiko makiumo haraya ngari thuke itari thuku na ni thabari yaku yumo kwanja kina ngobu ni hinya muno mathiko makirago maticokago ni kuraya muno ogeko ni mutu ni mwe mikungi is far dukino coke no nginya mungira handu na ifasa mikungi dorie mere mikungi ni kuraihu ni takwa jori musebe kwa jari wa uji ndungi miki kuma kwa jari cokanira fena muthenya umwe ni nginya mungira no hindi yo we kurararwo mawitiri ni tanisi mbere yo ngai no agutamburukirie gatiri kau haha iguru wambe wake wotererio waho urire breakfast ho uthakirie kana ho kana ka murugu gacucu mbere ya tiri wa guthikwo hai na mukoyo mathai ikarikai na mundu ura matha ndari thoni kana kirori iguru kana mujengo-ini o uria kurirwo iyo na kana kirori iguru we araruta matunda reke ndimo gigitumia kiu gitiri kihi hakiri wanja kihi we ruta wira ona wero-ini acio marumanaga mari ni migate ya kihi andu agima ti mundu mugima ari na mutu wari na mugate na thamaki ithamaki icio igwate maikarire thi arume 5,000 yari ya kihi guti mundu mugima ari na migate na cio nguyu ciari cia kihi na maikarire thi kwa arume 5,000 makigucia nderu ogu gwegaderu mahonio niki riu na ndukuru hana kihi so kihi mari ire cia kihi ruta wira mathai wana matatu ngiihuria ingira hau fata no kwira Priscilla wa imani akufundithia kuhuga kiho na ne thiko ici iyo nyita haria githura iwe uga kanyangia urarie matano maku hatiri mundu wahurira thimu na nduri handu uramakanika hiu te ni urite mu ngai amurathime thei mu mathe thei muhoe tukuheo mathai tukuona ngai murango nitukuona mwathani oro murathima amen itha wa muraya karibu amina before hauma na request a special request ya mundu gwitwo Mubea ni tondu twi haria nyumba-ini ni ariganirwo ni kuruta igongona so Mubea it's okay it's given now Mufene kurathimire maguta ni ngwitiriiri nie no igongona rĩa kungwamũkĩra na njuge o rĩngĩ guoko gwaku mami kunya guku thiĩ mwethe gĩkĩ no kĩambĩrĩria o gũthiĩ tũrathi thiĩ mwethe na nĩ mũkuona mathai nĩ mũkuona ringai kutafunguliwa I'm happy na njuge nini ndĩrakena andũ aya othe nĩ haha kuona andũ anini ithuĩ twĩ age yanyu ũngĩũria Mĩrĩ angeci nĩ ekwĩra kũiyũria ngiri ĩihũre was a big problem ati inyuĩ nĩ mũrahota nginya gũka gwĩka ũũ ngai wanyu nĩ arĩtha na ngai wanyu aromwĩkĩra wega na nĩ kũhe nginya atumia arĩa othe me haha atĩ gũtirĩ kũgimarĩria mũriũ gwake ngai witũ nĩ ekũmũhe thaa ici akinyĩirie Mubea aromũkinyĩria mũtigĩtambũrũkie moko muge arathimwo ithe witũ iguĩra andũ aya tha no marathime no tũme monage wega rathima andũ othe mathikĩrĩria atumia na anake na airĩtu na athuri reke wega ũyũ makinyĩre ndaria o ciugo ithatũ hoyai nĩ mũkũheo mathai nĩ mũkuona ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo ngai witũ arĩa megũgwĩta haha mahe arĩa mekũmatha twarana nao matikainũke moko matheri na tũtirĩ kũraihu na gwitũ na nĩ tũkinyire ĩkana itiguo nĩ ngwenda Mubea ũrore ũrĩa andũ makwendete kuma na maũndũ maingĩ no andũ mathura gũka gũkũ andũ aya othe nĩ arata aku kwĩna aini aingĩ mũno kwĩna bishops ona amwe tũkorire gũkũ magũkinyĩte tene nĩ tondũ nĩ makwendete
na otoguo bishop oiga muthenya wa umuthi ni ndakena muno ona twiranaga na Mubea maita maingi mwathani ni agutuhe indo cia guku na guku uri kuona murata waku aheo mwana witu tiga kuiba menya muheani ndanatira kuheana na ndanahe Mubea cia thira ikana itiguo ndakinya ha Mubea njirire atiri ndugure giki uguo ni kuonania ona agura stina thira ona ke ona agura ndanahota kugura ciothe Ngai ndangĩramwĩtĩkĩririe ati gũtuĩke ati o kĩrĩa kĩendio gũkũ matangi nĩ Mubea wĩtagĩrwo Ngai tua mwana ũmwe Ngai aramenyire aca ngũnengera Mubea mwena ũyũ na ndige mwena ũyũ ũngĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩ ũngĩenda gũtuĩka neighbor wake rĩu ngũgĩkumia Ngai mũno tondũ arĩa megũkenerera kĩrathimo gĩkĩ na ngoro theru maũma o tũrĩa tugire tũkĩambĩrĩria magongona marĩa tũgũkona mwaka ũyũ maingĩ mamo nĩ makũhingũra nyũmba ũndũ Ngai nĩ atũma twambĩrĩrie mwaka ũyũ na ũhotani mũnene rĩu rĩ ona mathaa magĩthiĩte oro ũguo rĩ itetĩte atungatĩri aitũ matũgeithie na aini aitũ na aini nĩ aingĩ mũno gũkũ ngwendaga mũnjĩtĩkĩrie tũine ibungo igĩrĩ cia rwĩmbo rugaga gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera tera mũndũ ũcio ũngĩ gũtikĩrĩ atangĩgera no na Ngai angiuga atĩ rũciũ haha tũrũgamĩte haha ona naho no harendio na Nairobi gũtirĩ handũ hatendagio ona haha ko hararĩ hake tũngĩhingire bara mwena ũmwe ona haha no harendio na no ũkũhe mũndũ ũrĩ haha ũkũheo oha rĩu ningĩ tũgakorwo igongona harĩa hĩndĩ ĩmwe rĩ hĩndĩ ĩmwe mũrata wakwa nĩ anjĩtire agĩaka Ngai ndamũragia atĩrĩrĩ maya Ngai mama biũ Ngai mama atĩ gũkũ nĩ Ngai ũkũhete ũyũ akĩnjĩra nĩ Ngai ũhete na ndĩrenda atĩrĩrĩ nona Ngai ũcio ũhete mwĩre nĩ wega nĩ kũhe rĩu niĩ nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ okay Ngai rĩu niĩ nĩ ũkahe no nĩguo wĩhokeku wa Ngai nĩ mũnene mũno tondũ mandandigire moko matheri na nĩ njũĩ na kĩrĩa tahetwo no egwĩka atĩa tiga nĩ ithuĩ tuonaga Ngai tatangĩtũhe magũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhe na kwanja arata arĩa aitũ a tene tondũ nĩ tũronana gũkũ rĩu tũrĩ gũkũ ithuothe tũrĩ aingĩ gwenda kuga kiugo gĩkĩ nĩgetha tũine rwĩmbo rũu no gũkorwo nĩ woĩ Mubea hĩndĩ ĩrĩa mwakomborete nyũmba ĩmwe ndwena karoho kambarũrũkĩte gakware karoho gataretĩkia atĩ mũndũ nĩ eka atĩa nĩ arathimwo Ngai tigai matharau rĩu tha ici ndũbatiĩ gũtinda ũkĩhũra Mubea ũbatiĩ gũthiĩ kũria Mubea mũndũ angĩenda gwakarĩ gũthiaga atĩa for instance toka Jose ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno ũyũ nĩwona mũthuri ũyũ ta mũhũrĩra irohĩ wega apart from biacara nyingĩ iria arutaga ndĩmũĩ ta mũrata wakwa wa hakuhĩ ũrĩa ingĩgĩa na thĩna wa 100 no nĩ muone gũtinda ngĩkomba mũndũ ndĩmũhũragĩra tondũ nĩwe manager wa bengi twendete mũno ya Unitas kũrĩa Thĩka ngamwĩra Jose he handũ ndakwama na tondũ ona ndona ithano ndehaga harĩ werĩ ngaiga kũu rĩ ndũnengera icio iganai na nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka atĩa ngũcirĩha no gũkorwo mũthĩ niĩ no go introduce kwĩ Jose gũkũ kwa Unitas gũkũ marakanĩra na roni we wakĩrwo na gũtirĩ mũndũ ũkamenya nĩ wekire atĩa nĩ wakĩirwo ĩkana itiguo no tondũ nĩ wakorire karangũ na nyũmba rĩ na ndwendire kũmenya karangũ aruta nyũmba kũrĩ we wĩra waku nĩ gũtindaga gũkũ gĩta karangũ mũici Unitas tondũ nĩ meroragĩra mĩtandao rĩ makaugaga na kaĩ mũndũ ũyũ akĩiya kũ tondũ no gũkorwo nĩ maramenya kĩrĩa ndĩnakĩo nĩo mekire atĩa ta rĩu gũkũ reke ngĩkwĩra Bishop Mubea ona ũngĩenda gũcenjia ngari yaku rũciũ onana na ũyũ rũciũ na nĩ Sunday ũwetagwo Jose wa Unitas agũtigĩrĩra mandi ũgakorwo na ngari njerũ okay arĩa makiuga he nyamũ cikoragwo rungu ruo rĩrĩ nĩ magatiga kuga marĩcambagia nyamũ gũtarĩ na nĩ Unitas twĩkiri atĩa Mubea no mũthĩ ũngĩigua nĩ ũkwenda kũgũra haha hangĩ na nĩkĩo ndĩrerire Jose oke ho ndamwĩrire nĩwona
tondu kundu kuu kwina andu aingi andu mangienda ku invest ndiramwira igongona no kone ria Mubea ni ugoka Mubea nawe ungienda kugura giki kingi rucio tondu mundu aumite mwako-ini ni ahumaga na ni endaga warie tondu nawe ciana wina nyingi tani aria na Jose nigutigita nini aria na Jose ukore ningi haha rucio ni hau ni haku ngugaga atiriri information is power kiria kirabatarania thaa ici tiko kuhura Apostle Teresia ni gukuria atiriri what do you do nyonia njira show me your ways na ningi kwira o niguo njikaga kana itigwa andu Ngai utondu gutire njira Ngai atangigera ni tukuona kana njira ni aku Ngai ni akugerera njira unitas tutaithike uka Miriam mwamuthungu tuine ibungo icio igiri tu tegutire njira Ngai atangika atia ndimwire akugerera ha rugamai na iguru Moliro makuherere arere tunde wekeri awanyiterere mai wenoyo noyo makeriga ode kibeta tomire urureo erija samaria kwengaragu nakaruwe kawa mwerira sidoni kwa mutumia wadiwa. Asante sana, asante. Ruwada mekumangaletie Bishop Shokai na haha. Shokai haha, Shokai yoro haha riu ikaraidi. Paul, odagi kamutu gatari. Odagi koi mutu. Kamu githio riria ndira. Odagi koroi mutu gamayo hau. Ana mutikamake. Mugithi mutagaithanetie guku ni guguthuka. Bucoke Bishop. Tumia yaku ni murata wakwa. Gwenda godagi koi Mubea. Kidogo tu Jacob Feoka ona andu aya angi mangiaga kwaria mwena mucigiti tiwega gitugeithie munjitikiria tugeithie na ndagiko igiri tu ndimwire hu hangi uria tugwika. Thengio muno nindamugeithia nyuothe muriega ngeithikai wega waya guoko guo nyone mwathani arogocwo amen. Ndi muhonoku na Jesu ni mwathani njuge ni ngatho cia mwanya muno ngucokia ni tondu wa uria mukite na nenjo ndi munogangagia maita maingi hindi ngi njira kumutwara ona guku mucii mangu na mothio maingi mari kuu umuthe mari guku undu ucio no nguona ukihota ngoro yakwa muno na ngaigua kwenda muno kumucokeria ngatho. Ndamucokeria ngatho uga ni twamukira ndamucokeria ngatho cia mwanya muno njuge ngaigua mwamurathime na mwike maundu mega. Aria matanju njitagwo Mubea kana Paul na maita maingi ni ndiraga ngiuga kana Baba John Mama John ari haha ukatu ndagike mu ihenya na riu aria muracoka mugaturuma muthutho mutandao-ini ati angaki riu mukimenyerere muno toni ndi uhoro wa mitandao muno gitugu ucokaga toimo kaigua kitenge angaki toria muracambũrĩire ndungata ya Ngai gwitwo murage uyu niwe mamu wa John. Ni sawa muhurire iruhiro wega na John ri tamenya ndi niki ona hindi ngi twari mucie John ndari kuo ari cukuru na ona riu ari cukuru. John witu ni munene ni mundu wi college tuhurire iruhiro wega. Hena kimwana kingi kiuma haha oguo Daniel ko Daniel Fara aya ena kuu bara kimwana kiega muno kimujeci fulani riu kirarora uria kuhana kirecia ngari ciothe ni citu riu ni ngari ciao kirarora
riu mwathie ngukira ni twendirie ngari icio mbia ci muhuko na ni twena kairitu kangi gaka niko kairitu karia kanini riu hena John hena Dani na hena kairitu kangi getagwo Mary karia tutwite mami witu rugama umuthi ona ungiaga kugeithania rugama kana uke wonwo andu matikaige hi ni wona uria kiria ukanginya haha na ugagitangatagera hanini gukira uguo andu a Ngai baba itu ni ahurukire tutire baba agiko no igua fiu no ende nduike mwana waku agiko ni ukwenda nduike mwana waku ithui no turacaria baba nigetha mutumia uyu akigire muthuri geithia andu no ni ari na muthuri akihuruka ona okorwo ahurukire tene endo na muthuri muthaka taki na muthuri ona one muiru na ake na muthuri mweru taki na gutiaga maundu mahana atia mahana one ndona andu maraiga niki acokererio rangi ni acokerio karangi ka buraki muno uguo niguo kuhana na tumite haha uguo muhurire irohiro wega ndina andu aingi family tu nene ndona irio guku uguo ndigutinda ati ngimathumbura muno ndirenda ugeithanie ngumenya uri no ithe ndwaguo ko oya ringi. Amen. Aiga Ngai amurathime na mwike wega. Atwena gitambaya ahota guthioma na mathaa hatiri. No wa John no ageithanie. Gitiguoi. Wa John no ageithanie na ningukena muno geithania. Muriega. Ani ndi mwega njitagwo Lucy kana wa John ningenete muno ni tondu woguo mukite Ngai akurathime muno we ukire na Ngai akwende muno ndiragia muno. Yaragia no huria riu ni aragia we riu gicoke muikare haria thi kau gatigitira gakigeithania to gatimenya maundu ni njuge ngoro yakwa ni kenete muno ni inyui muri abata muri akirathimo atungatiri othe aratakwa Apostle Teresia ne ndutaga wira muthenya wa Jumatatu kuria TV ne ya Give Hope TV na ne njui ni muonaga kigoco kiu nyandikitwo ne Apostle Teresia ona okorwo ndamenya ni uri muhia geithanie ndukirugame tu Apostle Teresia andu makuonete rugama tu andu mambe makuone ni uri onekana mugithike wega ni tondu ni ndutaga wira o muthenya wa Monday na tukona kigoco na timu njega muno na ni tuinaga muno tukarathimwo na agituhe kanya kau ga kugocithagia Ngai witu riu nini ndiraga ciugo cia kwaria karangu ni ngucokeria riri mafundi maria mararutire wira uyu na Peter ko ndiramuona hari ari kana ngutujitikirie tu ndagika imwe to ndirakiona buraki Peter no oke haha tu ndagika imwe mena buraki ukai andu anio marandutire wira uyu karangu na nikamuciike na handonete na ndonetio ni mundu gwitwo Zipi akijira mubeo kangunia handu kwigurira kamucie Zipi Zipi we mwega karathi riu andu aya ari mundu uyu ngirwo niwe wendagia kanyumba na ngireho ni Zipi na ngithie kinyonia nyumba na Ngai ni andeithitie na ngiuka kumigura oira wa mangikora muthenya uyu nginiragurirwo ni horo wama akijirira kieya hari ha Zipi kaya gikirwo na haha ndethirwo ni muiritu uria gwitwo Zipi muhurira ikaruhe kega akijira andu aya tondu marutaga wira wa gwakari manengere wira ucio nie ndigukuhitha karangu ndirathiinikaga ona ndirathumbukaga no kumena ndamerie twakinya rangi munjire njite Martin wa Magent tondu acio ni aratakwa na ndingenda mage kuruta wira-ini wakwa magikihurira Martin na magikiruta wira ucio hurirai Martin wa Janet Rohirwega na ni marutaga wira mwega na ni thirukite guku gakora marakira andu nyumba na umuthi tondu magiukire na he kaundu tuhutanitie nao na muthuri uri rona haria noe mwene guku ucio noe twendeirie guku uguo noe mwene guku mugunda ucio wothe muhurire irugo wega na ni atunyitire ugeni wega na twina mundu gwitwo Peter na andu aya makiruta wira wega na makichugurikira muno marandeithiriirie muno nginya maundu-ini maingi nginya uhoro wa taitu othe tondu maki uhoro wa migunda muno gukingira na tikuga ndiehokete muthuri na ndi mwihokete no aya ni maki muno maundu macio mothe na raini yothe iratuika njega ni haria mutungatiri mwangi waza kwa igaga raini ni kiria raini roka yikiria na maundu mothe maragacira reke njuge ndimahe ndagika imwe tu karangu njitikirie o muthe ndi rungu rwaku mageithanie tu mageithania macoke mamenye
uria andu aya mangiteithika guku ndina rata koingi muno na no mende kuigira na mucii na mundu uyu haha Blackie haha Peter haha no mateithike na megire na mucii tondu mena gacina mageraga we uguo ri ndingithura rata kwa magiteithika gitiguo uguo ndakuhe ndagika imwe na ni ndukunjokerie Karangu agucokerie na horo cio ni gukorwo ye mwega. Karibu sana. Bwana ni agosho. Bwana asifiwe. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Peter Wilson ngĩthĩnji wa Gakuya ngahonoka na ngenda Jesu. Ithuĩ nĩ ithuĩ Mubea ehokeire wĩra thutha wa kuona wĩra ũrĩa tũrutaga wa gwaka nyũmba tũkĩendagia, na ũndũ ũyũ wokire kumana na niĩ gwakĩrwo nyũmba yakwa na ngĩakĩrwo ũru nĩ contractor warĩ wa mĩaka 30 akĩĩta, na nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai ngĩrigwo andũ mararĩrio na gwakĩrwo nyũmba njũru ta yakwa ĩrĩa momoraga oro mũthenya, and I decide na ngĩhoya Ngai andeithie na hekanya agihebia I deliver a quality affordable housing, na nĩ ho Ngai andeithirie tũkĩmobilize funds twĩna mũthuri wĩtagwo Mr. Steve, na nĩ twahotire gũkorwo tũgĩaka nyũmba iria twakĩte itũũra-inĩ rĩrĩ nyũmba 8 so far, na thaa ici harĩ na nyũmba 3 cia amwe anyu ndĩrona haha customer 3 iria tũraka, na we do these houses in a way uwe urahota gukorwo tugiaka nyumba tufuatithanĩtie nawe tugiaka meciria maku ma dream house na meciria maitũ ma wĩigĩrĩrĩki wa gwaka tugaka nyumba igakinyanĩria kĩroto gĩaku kĩa nyumba ĩrĩa wĩriragĩria, na twĩkaga ũguo twĩtigĩrĩte Ngai nĩgetha tũhote kũdeliver a quality, nĩgetha nginya Ngai arĩ igũrũ akagocagwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũraruta. Ũngĩtũbatara nĩ twahotithire tũkĩnyitana na Unitas Sacco ĩrĩa tũkoragwo tũrĩ na partnership, na we ũngĩũka gwitũ nĩ ũrenda tũgwakĩre nyũmba teno ya Paul kana njega ĩrĩa we ũngĩenda tũgũtware kwa Unitas, nĩ mahotaga gũkũfund na ithuĩ tũgagwakĩra nyũmba to completion, ũkaingĩra nyũmba yaku ũmarehage kahora kahora na mũtaratara. Ngai wa moyo mũrathime watubatara ukawe contacts iko nikio twi haha hema-inĩ ĩno na nĩ tũkũhota gũgũteithia na tũtore nawe karũgendo gaku nginya ũgĩe nyũmba ĩrĩa ũkwenda. Ngai akũrathime. Taruga haha ndagĩko ĩmwe athikĩrĩria ithuĩ ndũĩ andũ mendaga information haha rĩ nĩ hahũthũ mũno. We angĩkorwo ũrenda nyũmba rĩ ũrabatara warie na mũndũ ũgwĩtwo Peter, waria na Peter rĩ tondũ nake nĩ mũndũ mũgĩ ndangĩgwethera kĩea gĩkaruta bunjo rũciũ kana gũgakorwo na thĩna. Angĩkorwo ndũkinyĩtie mbeca cia kwĩyakĩra rĩ Peter ũyũ agũkũnyita guoko agũtware Unitas. Unitas mafandi Peter ake nyũmba akũnengere cabi rĩu ũrĩikaraga kũu handũ ha kũrĩhaga 20,000 nyũmba ya mũndũ rĩ ũngĩrĩ ũrĩrĩhaga 20,000 ũkĩmenyaga ndĩrarĩkia mĩaka 2 nyũmba ĩkorwo ĩ hau. Reke ndĩmũre andũ nĩ gũcanũra na andũ a Ngai nĩkĩ andũ aya mokire haha, na tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nginya arĩa marĩ online no mende ũguo ndikuonaga tondũ ti othe makũhota gũka hema-inĩ ĩrĩa nĩ ngwenda kũheane namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ wothe ũngĩenda na ũngĩbaĩ rĩciria rĩu onake aingĩre ha o hau ona ithuĩ twĩ rungu rwao harĩa tũtangĩanĩrĩra biũ tigathekererwo nĩ arĩa matũthũire. No andũ aya mangĩũka matwĩtie cabi hwaĩ-inĩ ona ithuĩ tũngĩrara rumu. Nĩ mũranyita? Thengi mũno Mr. Karangu. Namba yakwa ya thimũ harĩ mũndũ wothe ũngĩenda gũtũkinyĩra tũmũteithie nĩ 0720 536463. Namba yakwa ya thimũ njokere 0720 536463. Kambuni itũ ĩtagwo Icon Crown Investments na tũkũmũteithia. God bless you. Haya ũmũrũgamĩte oro hau nĩgetha ndĩkie na inyuĩ ũka manager wa Unitas. Ithuĩ nake tuwe gatũhe namba. Ĩni. Mũrĩega inyuothe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Joseph Mutugi wa Gĩcũkĩ kana Jose wa Unitas, ũguo nĩguo ndingi manjũĩ. Na ũhoro ũcio wario haha nĩ Mr. Karangu nĩ wa ma na Peter na company yake nĩ tũteithagĩrĩria andũ ũhoro wa kũu mũciĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau no wende kũgĩa na nyũmba yaku wakĩrwo nĩ athuri a ithuĩ tũkũ finance na tũkũhe loan affordable ũkũrĩha na mĩaka 15 na rate njega mũno ya 9.95% mortgage. No ũke warie na ithuĩ na tũgũtwarithia rũgendo rũu wega, na angĩkorwo nĩ wahe rent yaku ma ngiri 30 gũthiĩ na igũrũ no ũhote kũona mũciĩ waku 30 gũthiĩ na igũrũ no ũhote kũgĩa na mũciĩ. Koguo ũhĩtũkĩre haha
nguhe process yo rio gwika na ukorwo na wina mucie. Namba yako ya thimu ni 0726 859 886 0726 859 886. Ndauga njitagwo Joseph kuma Unitas. Thengiũ mũno. Na ti kumende na kana kumarĩrĩria mũno angĩkorwo nĩ wagũrire kaburoti ũkĩremwo nĩ kwĩyakĩra andũ arĩa ega gũgwakĩra nĩ Unitas manyitanĩire na kambuni ya Icon. Nĩ mũranyita akorwo wĩna kaburoti tiga ũtinde ũkĩhenio nĩ andũ na gũkũ atĩ nĩ magũgwakĩra tĩ marĩhage akĩrwo nĩ kĩndũ genuine nĩgetha nayo menyage wĩkĩ wĩ safe. Mũbĩa ũkonengerwo certificate yaku ya completion ya kuonania atĩ nyũmba yaku andũ aya nĩ marĩkĩtie gwaka na magakerĩkia na makũnengere cabi. Wakirakara nĩ mũbĩa kũnengerwo cabi ndũhũre rũhĩ wega wũingai. Imagine mweri 3 wa kerĩ mũbĩa akanengerwo cabi. Ngai arotũmwo nawe mwaka ũyũ ndũgathire ũtanengeretwo cabi. Na ti cia kũhingũra BNB. Ũrĩrai Ngai wa mũbĩa rũhĩ wega. Asante. Asante. Rĩu rĩ mũbĩa rĩu nĩ ũguo. Ndĩrenda twĩke kaũndũ ka ndagĩka 10 na tũgĩgeka ũũ. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ njũkire gũkũ ũndũ wa mbere ndaingĩra kũrĩa Reverend Maina wa OTC ndaingĩra kũrĩa. Mũbĩa Ngai arokũrathima tondũ nyũmba ĩyo ndũnamba gwĩtĩkĩra gwĩkĩra indo. Ngai arokũrathima mũno. Na ndĩrakwĩte tũkambe gwĩkĩra nĩgetha twĩte mũrage nĩgetha nake arore maũndũ akaroraga nĩkĩ kĩbatie gwĩkĩrwo na rangi wa nyũmba ona guo rangi nĩ mũhake wega nĩ magent paint. Na rĩu tondũ gũtirĩ kĩndũ ũrekĩrire nyũmba-inĩ ĩyo rĩ na nyũmba nĩ ũrĩkĩtie piu na ĩkarĩka rĩ nĩnguonaga arĩ wega ona ithuĩ tũtuĩke kĩrathimo harĩ nyũmba ĩno kana itiguo nĩ anga twakĩhĩtia nĩ kũnyitĩrĩra ũmwe witũ. Ta rĩu atungatĩri hau no mũkĩrakare mũtikĩrũgame na igũrũ ndungata cia Ngai mũtihũrĩre atungatĩri rũhĩ rwega. Nyambe ndute mũkana harĩ mũndũ wonaga angĩko online akambĩrĩria kuga nĩ mambĩrĩria harambĩ we ndagwĩtia tiga ithuĩ nĩ tũnyitanagĩrĩra tondũ nĩ twendaine na ithuĩ nĩ tũĩ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ kĩega atĩa. Rĩu ũmũthĩ ndahanda kwa mũbĩa rũciũ nĩ niĩ mũkahandĩra tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩ akagetha. Atungatĩri ũkai na haha rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Tarorai mawũi atungatĩri aitũ. Tarora igongona rĩaku mũbĩa rĩũkĩtwo nĩ atungatĩri ũũ tondũ ranjĩrĩte njĩke ũguo niĩ ũnjĩtĩkĩrie njĩke tu tondũ thĩinĩ wa mũkũri nĩ kũrĩ roho. Mũbĩa na ihenya kanamba ũnjĩre karĩa ngũheana kana onakorwo no ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ĩno ya 0720 747 086. Atungatĩri ũkai hũrĩrai atungatĩri itũ rũhĩ rwega. Yuni atungatĩri hũrĩrai atungatĩri itũ rũhĩ rwega wa mũthũngũ ũcio nĩ njũĩ Reverend Maina arada gũkwĩra setting maya gĩtĩ kĩa sitting nĩ gĩake. Ũndarĩ itherũ ũka ũkwendete baba ũka ũnwe mũnabi ũrĩa mũtigaru wa mahinda maya. Uga gĩtĩ uga atĩa taigua na ndĩrakwĩra roho wakwa ndũhenagia mũno. Reverend Maina wa OTC setting maya gĩtĩ ya ciringi 50,000 mawũi-inĩ agũra. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkenerera kĩrathimo gĩake kĩa mũndũ ũcio ũngĩ. 50,000 mũtiuge arathimwo. Thengiũ mũno tondũ nĩ njũĩ ma namba njokere 0720 Vera uga atirikiraina yumaga igana. Tugatari Maina ogongerera 0720 747 086. Ndamwona mũbĩa atungatari magĩgũtuga. Noni na mũtungatari mwagiza kayo agũtwara rũĩ. Arakũbatithia werekeirio roha hĩndĩ ĩyo ngĩrũgama ngetana wĩ mwena ũyũ. 720 tugatari mĩrũgĩ karĩki. Kũgucagia. Yũkĩre baba 0720 747 086. Bishop Ken na Mercy Ken Nuwaya ani makũhe ciringi 5,000 mũkamahũrĩra rũhĩ rwega. Ini 2000 Reverend Julius tũmũhũrĩra rũhĩ rwega. Tugatari ibu ciringi 1,000 mũtimahũrĩra rũhĩ rwega. Kai mũkĩrakarire bũi mũtungatĩri gĩtahi
ciringi 500 ruhi rwega tugatari ndegwa bull uyu niwe wambiriirie uhoro mena mugunyi wa likiki tiga uroereirwo ni mundu ainira hano ciringi 5,000 muhurira iruhi rwega rucio ini thank you Reverend Kega 5,000 mutima hondera ruhi rwega boy Prophet Peter Ken ninegero haria gwikira ici cash ciringi 3,000 itu ne twikaga ui arata akwa one boss witu muvea one our boss riu ni ti das debe uthukumaga mande nake one mutumia mwega augaga ciana ni ithii karie wega ngai arokurathima na TV yake itagwo Give Hope TV wena murata wake witagwo Fine Kim ni makuhe 40,000 tumahurire ruhi rwega thank you muno Apostle Teresia ciringi 5,000 Reverend Mwangiza kayo mutikabe guthie woya tungatiri tungatiri Reverend Duati ciringi 3,000 mutikathie mutakaithanetie tungatiri Kiongo 5,000 Bishop murata wakwa tomoreirwo rimwe omoreirwo rimwe no ngai agituoya ciringi 2,000 God bless you icio ni cia Bishop ndatangatha cia kuritangathite unake ni mundu mwanake uria wautirwo ni ngai unyuine wa ndawa cia kurefia na bangi na arauga ni akuruta uira wa kuria ngai amurutite nigetha omiriria andu tagwo MC wa mutingo we na rugano rwaku ni tukurwetha muthenya umwe tuikare thi nawe omiririe ciana citu na ni atuhe ciringi 5,000 ngai witu arokurathima Pastor Ben wa migate Bishop Irene 2,000 tungatiri uretwo Mwangi wa Baraka giri na nicio giri 1,500 tu niguo ngona Friday kigoco itiguo kuria dadora come thank you Bishop Stanley Archbishop jokereta maita matatu ndungidwira ciringi 2,000 ni murata wakwa muno Pastor Gabriel 3,000 ngai arokurathima Archbishop Muru 2,000 Reverend Rook Kemunyi 1,000 God bless you tukatari mai tukatari Fatriki 1,000 unatawa mufea muno tukatari Muiru ciringi 2,000 tukatari Isaac wa Gathuku 1,500 tukatari wa narugama na ithu muno tene mufea tukatari Lois 1,000 tukatari Johanna 2,000 uno wakuria gwitu na ritwa nire ariganira ngai Reverend Harrison na tumeta gicagi kimwe mutungatari Mirugi 2,500 Bishop Buru 1,000 tukatari Helen 2,000 tukatari Kuria 1,000 MD witu wa MCSK na director witu 1,000 Mwangi wa Rurimi tukatari Geshe Mahemani 3,000 utukatari mufia uthikiririe tikana jogu tukatari Amos no ni agukuongerera 2 tondu niwe ni ageire indo ona arakweta ingi inyanya riu riu gaigire nigetha ciinge 10 munekere igire Bishop Beatrice Pastor Benjamin 2,000 tarole atugatari mareka wega na maina Edwin cousin ya mufe na tugatari mamoi mugitiga guthie ciringi 1,000 Edward 2,000 sore ne 2,000 mwana witu sore ne 2,000 Reverend Grace 2,000 Senior Grace 2,000 tukatari wa Abel wa Sicilia 1,000 Bishop Ruse wa Haba Pastor Joyce 500 Reverend Jane 3,000 Pastor Ann Walulu Pastor Jane 1,000 2,000 Pastor Ann Walulens Apostle Akasha 2,000 tukatari vitu wako ria nigewa wita wote kwenda haria hao
gacie ciringi 3,000 kai mawoi kaya tugateri moragethie mawoi ngai woi tugateri ndabaci uri uramurwo rucio ciringi 1,500 Pastor Hannah 1,000 Pastor Martin Janet 3,000 Pastor Jogu Don't Stop 5,000 Gashaja Nabilha ciringi 20,000 rakaita mahurero wega eni oye haria ni hathuka oi mai haria ni hathuka riu maoi ngai ende muoni ora tugwika ekai atiri na ihenya haha ri na haha ri na hari ai tutige haha ai tarugamai ihenya ihenya nigetha tucoke wini-ini turi na maundu maingi guku intuinire ngai no nginya tunge tutingitika nyumba ya murata witu oro uguo ukai no nginya tukenerere kirathimo giake woi hari hatinagira kama uarire waibaki ukai waibaki ni estadireta Joshua Bidan on hahari ukai zipi ukai Miriam ukai mawoi na mugeragerie ukai na habere ona ni wega aria me kamera ini mabe muone ati mwikuo ni ukana ha mubeo nawe abe inyora muke ha reta mundu wothe wikarite thi abe imoke mwena uyu nawe DJ Sonny M ukoru tubangeire nyimbo ni kuina mube ukabe kumathikiriria abo tukigwa kuria na mbeca abo tukoe coka mwena uyu irauga atiriri angikorwo wi guku na ukire ni undu wa gitio kia Mubea oi mai dada Sara ukana guku na Karo oi mai abe imuke na guku andu ona ni wega andu makione mwe guku thank you for it thank you kama ona ni wega wena na kamera hapo turukie kamera hii nigetha na wakari oneke guku ya kamera kama wada maindi like your porwatena wena repo rokirolo topikoina tena $747,086 weta guzipora Mubea na ni wi Mubea uyu ni uri utunyitagirira muno kuma kuria 0720 ngai wa Jude witu Jude githe nduri na igongona 0720 747,086 747,086 086 DJ Sonny M nawe haragerie riu ne back to back to ina piu ano tumuhurira rohero wega asanti wetagwo Esther shiringi 1,000 ukai riu kama witu secretary shiringi 2,000 wetagwo Pori 2,000 ibuna twena igongona riake Sunday eri egi mweri 11 nake ni atuhe haria the mark 2,000 wetagwo mutugateri Jeff 1,000 wetagwo Daudi wa Kristo na twena igongona riake Saturday mena an makehingura shukuru ya utumi wa nguo haria the mark isn't it hau niho tugakorwo muthenya wa Saturday asante na ni matuhe 2,000 Murasta 2,000 and
1000. Uyo nake niwe. Uyu niwe mwene mukawa tuthiaga kuria muno haria 44. Hetagwo Little Chef. Little Chef. Nake ni wa little nake ni atuhe 3000. Icio ni thamaki cia wiki ngima acokia. Onake hetagwo Sarimwengi. Murata wakwa muno. Hende gwatuikite twarehwo na kirori. Kiama-ini. Ke mutwiri uguo Ngai akimuriha 2000 hetagwo Miriam. Mojos Wangas shiringi girigiri na onake ni aheana shiringi ngiri mugwanja. Shiringi ngiri mugwanja. God bless you. Wetagwo Tony MC wa Kiambu 1000. Joyce 2000. Esther 1000. Uria wale shukura ya Nairobi 500. Giriemwe Kenyugo. Etago mere shiringi giriemwe. Shiko. Shi. Wigwete da mobile spares. No thimo twale kuo. Idano. Nethi. Okashiko. Shiko ko ginyi. Tago Jerry Kim 1000. Mato 3000. Thank you. Steve Ngede 1000. Karro Maura 2000. Gubatolera. Dakwera. 3K. Ikatwete kile tu. Ikira pini. Wekere tarea. Lea. Ikira pini ni godira kwa di na uru. Ona nuko narakara tu. Etago ruse wa irogo 1000. Gasheri. Patrick. No ginya anelele. Ukira kadegeta gasheri tu. Negiri. Rebecca 1000. Yeah. Fides 1000. Karemi Giri. Etago Magi. She 1000. The Marias aratakwa 1000. God bless you. Naomi. Me no wadaire Ngai. Mubea. Wewe na Naomi ni okire. Naomi ni adikanirwo ni Ngai. Ani atuhe 10000. Nancy Dabuen Giri. Beatrice 2000. Yes sir. Just matano. SKM 3000. No twetaga ngui. No ne acokirie akihera. Ni atuhe 50 bob. Beti wa keki 500. Miri matano. Makanika wako. Samwitaga wa? Wagoto ini. Uno wathondekeire ngari yakwa ya mbere. Ite kumigura na guku Kiserian 2000. Santi. Agiongerera ucio. Na Eliza wana rumoro. Uyu wa Kamau. Ndari itheru uyu. Ucio jaki ciake cioyagwo na gikeno 2000. Ire tugaka ka murata wakwa witagwo Marge. Etiguo. Andego akure Germany. Ini. Ani atuhe 1000. God bless you. Ani kama wonderful.
Agora etagwo kajude gaitu nake na twina igongona riake mweri. Etigwo nani atuhe koina 1000 dikirigana no muno Magana matano. God bless you. Mahana back to back. Ukaya ini toine. Adone madire kuona nyumba. Waigwa rwimbo rwaku. Ugoko tengerete. No. Daniel akaralia watho wa muthamaki. Mam. DJ kidogo. Mam niko kwa kaga. Oh, sawa, tuana DJ. Daniel akaralia watho wa muthamaki. Akiuga ndangeina merera Ngai ngeni aikio kwemerothie murio kimuhonokia akwio kigutire ndi makanino ikio ndwite itua tariria ria Joshua ukwio kana gutungatagira makinya makwa makuru magirire rure mathetie kirira giaku Ngai ugiginya Ngai inya wakwa ni kugindwara Ngai methunda makwa mao muthenya matigituma Ngai gakinyanira nikio ndwite itua tariria ria Joshua ukwio kana gutungatagira makinya makwa makuru magirire ndure mathetie kirira giaku Ngai matwaririire ndirumbe na make mwendie ngobo matwi mamwendia nikumuikia mamwikia mbere yare njira ya kumutwara utiku-ini wake mutigikioria gutukire Ngai niari unduki na mukie wi mwagi gutuke wi mukombaniri inogerigithia thina ria wanatagia toro uria Jusufu erigithigare mamwendetie madekekura niakwite makimenyaga naguo ciake magacitobokia thakame-inĩ kwĩgĩrĩrwo ihenya no njĩra kwa mũndũ ageraga rĩrĩa werũ-inĩ akinyĩrĩte kũgacĩra gwake mũtigĩkĩoria gũtukire Ngai nĩarĩ ũndũ ũngĩ na mũkie wĩ mwagi gũtuke wĩ mũkombanĩri kĩrokerigithia thĩna ũrĩa wanatagia toro ũrĩa Jusufu erigithire mamwendetie. Hey. Thank you Shiko. Thank you. Joy bro, mutaalamu Joy bro. A great friend of ours. Oka baba. Mena meja dos. Itoka siuka nita koneno. Ini. Oh. Sorry. Hena mundu ugiita gwitite mwena uyu. Ukai. Eni ukai. Aya ni moka. Ana megukite awangoto. Thank you utagwa mutaalamu Joy bro. Na ni oka ni murata witu muno wa matuko maingi. Eni kura kwa jambo.
Thank you niguka. Geithania, coka unengera indo. Indo. Ti microphone iraruta kibeti kire haha. Wako meja dos. Meja ndungu 2000. Nake mutaramu J bro. Shiringi 5,000. Santi. Riu haria mubi umenye riu ri no twikirire kaito-ine tu. Ondu na tugitwe ni kwaria andu matingĩiguana. Andu matingĩiguana. Nĩtũthiĩ na mbere. Nĩtũthiĩ. Geithania ndagĩka ĩmwe. Haya, thank you muno MC my brother Karago Mubea guku tukire kihingoro kia nyumba monogoci nĩ cia Ngai nĩ tondũ wa kũhe Mubea kĩrathimo gũtware bũrũri ũngĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũnene. Nĩ ndagũikĩria kanyamũ hau mũrathimo. Gũtirĩ ũndũ mwĩhokĩrĩte ũrĩa na kũnyua mũndũ kenagio nĩ wa gũgũtĩa.
lazima ihiga rĩrĩ ũndũ waku Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na nĩ ndarathima ihiga rĩrĩ o rita rĩngĩ ĩrĩ floor ya igũrũ ya nyũmba ĩno atĩ rĩrĩa ndukanda kwĩkambata ha igũrũ kĩenda kũhurũka kana kĩenda kwarĩrio nĩwe igũrũ nĩrĩkahingũka na nĩ ũgatũma one wega waku nĩ ũndũ wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Ithe witũ tondũ nokaga na ithuĩ nĩ ngũka ũrĩa gatatũ ndathime nyũmba ĩno nĩ twakirie tũnuo tuothe tũũru tũrĩa twaragia ũru tũrĩa twĩtagwo naysayers twĩ harĩa thĩ tũtanambata igũrũ nĩ twamakiria na nĩ tũguo gũtirĩ thirĩ wa arĩa makomete haha kana makomete kũrĩa mũbĩa aciarĩtwo kana kũrĩa mũtumia ake aumĩte. Roho ũrĩa ũnegenaga tondũ wa nduano ona njiarithanio kĩgongona gĩkĩ kĩa ũmũthĩ kĩrotũke gĩa kwaragia handũ-inĩ hake maroho marĩa magucagia mũndũ thutha akagĩa na setback mũroga ithenya maica-inĩ ma Paul mũbĩa nayo bĩba ĩno mũhete kũrĩ aini amemerekia andĩkia mohoro ona athakia ngerekano ona arĩa mekaga maũndũ marĩa matĩkĩtwo na tungatĩri na aini ĩthi na mbere Ngai witũ tondũ wĩra ũrĩa arutaga nĩ wa kũgomania ciũngano na akaria handũ-inĩ hamwe na igongona tũrwo mũhete gwĩtĩkĩrĩka na nĩkĩo tũga rita rĩa gatatũ nĩ twamũrathima na twarathima nyũmba ĩno nĩ ũndũ wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Thikĩra igũka na mũtumia waku ndakũrĩkia mambo manyu nĩngũmũrathima rĩna maĩ maruta maya maitĩke nĩ ikare ya thank you pastor Will rĩna maruta maya maitĩke moko-inĩ manyu ũgũmũika mahuti rekei matherere moko-inĩ manyu menyitĩni moko no mũreke maitĩke ndamũrathimithania na nyũmba ĩno na gwĩ tĩri ũrekaga mũndũ ni ndamũnyitithania na ũyũ na ndinamũnyitithania ta thimiti mũngĩthiĩ runda mũthiĩ no mũtiganacoke thĩ wa haha tũnua nĩ tugaga atĩ hĩ nĩ tũkũmuona tũnua tũu tũrwaga kũmuona ona maitho mau na mamuona mũkĩambatĩra ndamũnyitithania na kwambata na igũrũ no tigũcoka na thĩ mũngĩkauma mũciĩ ũyũ mũkauma nĩ kuona mũnene kana nĩ gũthiĩ bũrũri ũngĩ no mũtikauma nĩ kũingatwo nĩ mĩkora mũtikauma nĩ kũingatwo nĩ ndwari mũtikauma nĩ kũrwarĩrwo nĩ ciana kana gũthũkĩrwo nĩ rĩera. Ngai witũ aromũrathimĩra o gũkũ aromũrathimĩra Jerusalemu maguta maya maronyũrũrũka mamũnyitithanie na ground nĩgetha ndĩkamũrege naguo tĩri tondũ nĩ ũiguaga rĩ kwĩ hĩndĩ werĩtwo wetĩrithe meka mũndũ ũyũ na ndinauga wetĩri rathima mũndũ ũyũ nĩ werĩtwo ndũkanamũhe rũciaro ndauga heo wetĩri ũromũhe rũciaro wetĩri ũromũhe mbeca wetĩri ũromũhe thayũ ũromũhe kwĩnyihia ũromũhe gwĩtigĩra Ngai wetĩri oroima matunda tĩri wa Kaini werirwo mere mĩigua na cong'e naguo amũbĩa na nyũmba yake ndauga mere matunda thabibũ ona marĩa mangĩ marĩagwo Ngai witũ ũromũrathima ũnini-inĩ wake aronaga wega moko make maguta mau magĩtata kuma moko gũthi tĩri-inĩ arothũkũmaga tĩri-inĩ ũyũ akiumagara tĩri-inĩ aronaga wega o nginya hĩndĩ ĩrĩa gakũra mũthuri mũkũrũ acoke tĩri-inĩ agacoka ona thayũ ũndũ waku Ngai ithe Ngai mũriũ ona roho mũtheru. Amen. Amen. Tondũ kĩrĩa rĩu tũkwatanĩrwo nĩ mũciĩ ũcio nĩ mũhingũre na nĩ mũrathime nĩ twĩkĩte marĩa mothe tũngĩka mũtikiuge arathimwo mũtikiuge athereme aume gũkũ agĩthiĩ runda kana kĩrerecua kana kũndũ kũngĩ kũrĩa gwĩtagwo kũnene nĩ andũ no ti thĩna ithuĩ arĩa irũmagĩrĩra mũthuri arĩkia gwaka ndigakuona koguo thirĩ Ngai arorĩha kwa handũ gũtigaru Ngai arorĩha no maguta mau maranyũrũrũka moko mahana marĩa ma Harũni maumaga nderu-inĩ magathiĩ nguo-inĩ magathiĩ tĩri-inĩ mahutia tĩri akarathimwo Ngai aroge kũrathima ona inyuĩ mokire Ngai aromũrumĩra